Riboti iria irekeriirio ni ruhonge rwa urumwe wa mabururi rwigie irio WFP ironania ati andu makiria ma mirioni 2.5 nio magumeirwo ni ng'aragu kaunti-ini 23 na thina uyu no ukuongerereka wona mbura yaga kura. Riboti hiyo ni ironania ati gicunji kia 30% ya ciana kaunti-ini cia Thirikari, Marenda na Marsabit nigomeirwo ni mathina maria moimanaga na kwaga kuria irio ciagiriire. Hari ciana icio ciana ngiri magana 268 mari hatikaine magiaga uteithio wa naihenya. Nayo thirikari ni ireka uria yahota gutigirira aria mahutitio ni ng'aragu ona muingi Kenya handu ya ruma ndekuhinyirika ringi. Minister wa mai Eugene Wamalwa augete mbembe iria ikugethwo tabarĩra-inĩ ya kuhe mimera mai ya galana kulalu ne kuhuthia murigo uria ugumeire bururi na njira nene. The experts here have shown me this packet of unga from Galana. It's called Unga Galana. And they have assured me with what we have put into the Galana Kulalu Irrigation Food Security Project. Ninge minister aroiga mari na itanya ria guthondeka mutu uria ungikinyira a Kenya na thogora wa thi tondu thogora wa gukuria ikunia ria mbembe ni ugwete na gicunji kinene. We believe we can be able to put a packet of unga on the shelves at 75 shillings, half the price. Thirikari ni yaniriire makinya maria ikinyuketie gutigirira ni yahurana na ng'aragu iria ihutitie icigo itiganite guku bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV jitagwo Wangari wa Njoroge.